kamuingi tugithathaura magatheti ukireherwo ni muthokinjo pe aya thacio gwo ni thaa magatigaria ndagika 26 muthenya muthenya wa gatano ni mweri 19 mweri-ini wa December tukirora maria me gatheti-ini rucini ruru ndina gatheti ithatu na ngwambiriria na kurora maria mahetwo rituka thini ka mbere ka gatheti ici ithatu gatheti ya Daily Nation uganirwo page 1 gatheti yo ni ratutariria uhoro wa kiundu kirero iga ni scandal ni gicanjama kana maundu maria magigicoka kuoneka ni mbeca ciureire na kiundu kiria kiratuika ni kironeka kari mbeca kimeretio roguo ni ukuririkana President William Ruto agitwira uhoro wa industrial parks oigite nigo guthondekwo industrial parks o thini wa county na agicoka kuiga ati giki ni kiundu kiria giguka kunyihia wagi wa mawira uhoro wa wagi wa mawira ni thina ukoretwo bi munene bũrũri-inĩ wa Kenya. President William Ruto agitwira ni aikana ni eciria kiundu kiria giguka guthondeka mawira kuri mbeũ njithi na andu aria angi matari mawira ni undu wa uthondeki wa maundu maya ma industrial parks na hindi yo wira uyu ukinengerwo Moses Kuria niwe wari minister wa wonjoria. Moses Kuria ni acokire guthiũrũrũka kaunti nyingi akiruguria waki wa ici ciitagwo industrial parks uyu wari wira ukurutwo ni hamwe na kaunti na thirikari nene. Riu gatheti ni ratwira mibango ino ni imeretie ciringi bilioni 5 no ni mibango ikarite oro ogwe hana kegege ona gutire county anarikia project ni ciambiriirio no nyingi ona itikinyete nuthu county iri kinyetie waki wa industrial park igikiro gia 50% aga no county itakirite 10 icio ingi ni manyumboro ogwo manyamo makitwo magacoka magatiganio bilioni 5 ni cimeretio no gutire kindu gia kuonania na nikuratuika thini wa project ici no gugucoka ningi kuhororerwo ciringi bilioni 4 turuma 4 ni guka nigetha gutaririe maundu macio maratarĩrio nĩ gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya The Standard gatheti nayo no irathi na mbere na gutwira maundu megie witangi wa mbeca uria ukoretwo ugithie na mbere kuria thingira-ini wa Iregi. Thingira-ini wa Iregi ni tukoretwo tukiona micemanio meingi andu magathie ikundi itiganite arimu kaigua ngani akwe aria maimite kabira iri tare na uingi andu othe hindi ira waigua ni mathie kuria thingira-ini wa Iregi makoretwo makiinuka na mbeca ni ikoretwo ikihuthika na njira itari ya kawaida. Na riu controller wa budget ya twira mbeca iria ihuthikite kuria thingira-ini wa Iregi makiria ma ciringi bilioni 4 ni ihuthikite kahinda-ini ka mieri 3 months 4.5 billion ikahuthika aniguka nigutariria maundu macio. Gatheti no regoro wa State House Lodges. Gatheti ya People Daily stalled state how government normalized failure. Gatheti ni ratutariria ona yo rego horo wa project nyingi cia githirikari ni kurugama irugamite mivango eragwo ati ni mivango iroka gucokia maundu uria mabatie gukorwo mahana ni mivango mingi anarugurio na hindi no mivango irarugurio twiragwo riu haha niho maundu mekwagirira no arora mivango yo gutire kundu ithiaga mivango yo na ingi mingi ni kuharagana iharaganite. Maundu macio nimo marataririo ni gatheti rucine ruru na no nyambiririe na ndeto tole irataririo ni gatheti ya The Standard nyabetie na rugano ruru rwa page 1 mwaka muthiru thutha wa kiria kiari mwambururuko wa Gen Z. President William Ruto nioigite ati ni akorwo riu ni ambika mitaratara ya kunyihia kiria giakoretwo gikioneka ni uitangi wa mbeca ni ukuririkana hindi yo twari na maundu maya ma maandamano ma Gen Z maundu megie ministers guthie na mbere na mwegano na abitha githirikari kuonekana makuite mbeca na makuria na guitanga mbeca maya ni maundu matumite muingi ukorwo wina marakara. Hindi yo president akiuga ni ambika maundu na mitaratara ya kunyihia uitangi wa mbeca cia muingi. Hindi yo president ni anireirie akiuga ni atigithia wandikani wa CAS no igitene kwandika CAS ona merago mekwandikwo 50 akiuga maundu maya ni atigithia akiuga ati ni kunyihia namba ya atari yake na ni agicoka akinyihia mamilioni ni mbeca iria ciatuikaga ni iragairwo wabici ya mutumia wake First Lady ni mbeca iria agayagirwo ni gwatuikite ni cianyihio kwi mbeca ciaheyagwo mutumia wa Deputy President gwatuika ni cianyihio na mutumia wa Minister munene Musalia Mudavadi ni ari na wabici nayo wabici igicoka gutuika ni yanyihirio mbeca na President ona akiuga ni kunyihia mbeca cia mahuthiro iria itamenyekaga wega irahuthika iria etagwo confidential budget gucoka gutuika mbeca icio ni ikunyihio ni mwaka kuma hindi yo na kiuria ni kana ni gwacenjirie. No gatheti ino roiga woi ona ni hindi witangi wa mbeca watwarirwo gikiro kingi na riu ndeto ni ciumbukite uria kahinda-ini ka mieri 3 peke yake thingira wa Iregi gukoretwo kuhuthiritwo makiria kana tuge hakuhi ciringi bilioni 5 reke nguhe uhoro uyu wega.
Gatheti ĩno rĩga State House gũkoretwo gũkĩhũthĩrwo ciringi mirioni 50 oro mũthenya, na ici nĩ mbeca iria ihũthĩkĩte oro mũthenya kwota ĩno ya mbere ya mwaka wa kĩmbeca wa gĩthirikari. Ĩno nĩ kwota ĩrĩa tũngiuga nĩ kuma mweri wa Julai, mweri wa kanana, ũndũ ũmwe na mweri wa kenda, gũkoretwo gũkĩhũthĩrwo ciringi mirioni 50 oro mũthenya kũrĩa thingira-ini wa Iregi. President William Ruto ũririkane no waheanĩte irĩkanĩro cia kũnyihia witangi wa mbeca cia mũingĩ nĩgetha tũnyihie mĩbango ya ngombo itarĩ mũthia, tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto aingĩrire wabici-inĩ, President William Ruto akombete ciringi ithiĩte gũkinya tiririoni 4. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ history-inĩ ya bũrũri wa Kenya wanakomba mbeca nyingĩ ũguo President William Ruto akombete na agakomba na ihinda inyinyi ũguo. Gũtirĩ mũndũ wanakomba mbeca nyingĩ na ihenya ta rĩrĩa President William Ruto akombete narĩo. Koguo nĩ twatuĩkaga atĩ twanyihia maũndũ ma witangi wa mbeca, hihi twahota gwĩkora handũ tũgũgĩkorwo tũkĩnyihia maũndũ maya ma ngombo. Controller wa budget Margaret Nyakango rĩu no hithũranĩtie ndeto ici na koiga State House gũkoretwo gũkĩhũthĩrwo ciringi mirioni 50 oro mũthenya, tondũ State House kũhũthĩrĩtwo ciringi birioni 4.5 kahinda-inĩ ka mĩeri 3 ĩyo ndagweta ya kwota ya mbere ya mwaka ũyũ wa kĩmbeca. Haha harĩ mahũthĩro maya ndagweta hena ciringi birioni 1 cia thabarĩ itithiraga kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi. Koguo ciringi birioni 1 kũroneka imeretio nĩ maũndũ maya ma thabarĩ cia haha na harĩa, cai na mandathi, kũnyuĩtwo cai na mandathi ma makĩria ma ciringi mirioni 700, na nĩ kũrerwo atĩ ngari cia thabarĩ ici kĩhĩrite tigithagio nacio nĩ inyuĩte maguta ma ciringi makĩria ma mirioni 300 oro mweri, kana mĩeri-inĩ ĩyo 3, nĩ kuga oro mweri ngari ici nĩ iranyua maguta ma makĩria ma ciringi mirioni 100. Na haha no hakĩrĩ na mbeca ingĩ iria ihũthĩkĩte na thabarĩ iria ikoretwo igĩthio nja wa bũrũri wa Kenya. Ũguo nĩ gũkiuga atĩ mahũthĩro ta maya angĩgĩkorwo nĩmo megũthiĩ na mbere thingira-inĩ wa Iregi, gũkũhũthĩrwo ciringi birioni 18 mwaka ũyũ wa kĩmbeca ũngĩgathira. Rĩu ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa wĩ kĩeha. Hĩndĩ ĩno State House kũrahũthĩrwo mabirioni na mbeca ici iria itangwo na maũndũ ma cai na mandathi, na mbeca iria ikoretwo ikĩheanwo kũrĩ mĩthabara ya andũ arĩa makoragwo magĩtwarwo mekĩri kũrĩa State House. Koguo mbeca igĩthiĩ na mbere na kũingatwo na gũitangwo kũrĩa State House, na State House ĩkĩmeria ciringi hakuhĩ birioni 5 oro ũguo. Thukuru nĩ hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩkaga no makaya mararĩ kuo tondũ wa wagi wa mbeca. Kĩhinda-inĩ gĩkĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa thukuru ciatuĩkaga gũtirĩ na mbeca, ona gwacoka gũtuĩka mĩbango ya gĩthomo no gũcoerera ĩracoereire. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa arimũ anene a mathukuru maratũire makaĩte, ona amwe nĩ maroigaga mbeca nginya cia kũharĩria arutwo gwĩka igeranio nene iria irarĩkire mwaka ũyũ. Nĩ maroigaga matiramenya kana arutwo nĩ megũgĩkorwo maharĩrĩirio wega gũkorwo magĩka igeranio nene nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Hĩndĩ ĩno State House ĩrahurunja hakuhĩ ciringi birioni 5, no rĩo county government narĩo ikoretwo ĩna makaya maingĩ mũno. County government nĩ ikoretwo igĩkaya nĩ ũndũ wa kwaga gũtũmĩrwo mbeca. Ũyũ nĩ ũndũ ũtũmĩte county nyingĩ iremererwo nĩ maũndũ megiĩ ũrĩhi wa pending bills, na kũmwe nginya county nĩ ciĩkoretwo igĩcoka ngombo-inĩ cia goro nigetha mahote gũkorwo makĩrĩha mĩcara. Na kĩũndũ gĩkĩ gĩa county government gũkorwo igĩikarĩrio mbeca nĩ kĩũndũ kĩhanĩte thĩna o kuma hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto oire wathani. Oho hĩndĩ ĩno kũrĩa State House kũrahũthagĩrwo mbeca, na mbeca ikahũthĩrwo tarĩ cia kũrogotwo ũguo thĩ. No hĩndĩ ĩrĩa lecturers nao mararĩ na mũgomo, na lecturers marakoretwo mena mũgomo nĩ ũndũ wa kwaga mũcara, nao Akenya no hĩndĩ ĩrĩa marakoretwo magĩkaya nĩ kwaga ndawa hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ mathibitarĩ-inĩ, na andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa gũtiganĩrio nĩ ũtungata ũrĩa merĩtwo nĩ wa kũmateithia wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa wĩtagwo wa SHA. Nĩkĩo ũkoretwo ũkĩigua kũndũ guothe no harambĩ ireko cia ũrigitani. Andũ nĩ maroiga ũrĩa marathiĩ magacoka gwĩkora atĩ no mũhaka macoke mũhuko nĩgetha merĩhĩre ũrigiti hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ thibitarĩ. SHA ĩrĩa meritwo nĩ ya kũmateithia ĩkoretwo ĩkĩmarĩhĩra o tũbeca twa igoto. No Akenya nĩ megũgĩkorwo mena kĩeha mũthenya wa ũmũthĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mĩbango ta ĩno ya gĩthomo na maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ marathiĩ na mbere na kũhotoma, mbeca no kũhurunjwo irahurunjwo kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi. Mbeca ici State House ĩrahũthĩra kana ĩhũthĩrĩte mĩeri-inĩ 3. Ngathĩti ĩno raiga nĩ mbeca ciganĩte gũkorwo igĩtwarithia county government 3. No ũndũ ũngĩ wa kĩeha kana hihi ona ũndũ wa gũgĩthekwo nĩguo ũyũ, mwaka ũyũ mũgima State House yahetwo mbeca ciothe cia kũhũthĩra mwaka mũgima ciringi birioni 8.5. No rĩu nĩ waigua nĩ hakuhĩ ciringi birioni 5 ihũthĩkĩte kahinda-inĩ ka mĩeri 3. Ũguo mĩeri-inĩ 3 ya mwaka ũyũ kana ya mbere ya mwaka ũyũ, makĩria ma nuthu ya mbeca iria State House yahetwo cia kũhũthĩra mwaka mũgima nĩ mahũthĩrĩte makĩria ma nuthu ya mbeca icio. No State House ona gĩthiĩ na mbere na kũhũthĩra mbeca ici matirĩ na kĩmako, matiramaka ona mbeca ciathira. No MPs mekwĩrwo macoke bunge mahĩtũkie mbeca makĩria thĩinĩ wa supplementary budget, nĩkĩo mbeca irahũthĩrwo, tondũ ona budget ĩngĩgĩcoka gũtuĩkĩra yaheanĩtwo ya mwaka mũgima nĩ yathira, MPs mekwĩrwo cokai o kũrĩa mũcoke mũhotokie mbeca ingĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahũthĩro ma mbeca makoneka marahũthĩrwo ta gũtarĩ rũciũ rwa bũrũri ũyũ. Na State House kũratuĩka
no ego ikorwo igikiongererwo mbeca ingi cia kuhuruja ona Kenya magithia na mbere na gukaya ni undu wa ngarama nene ya maundu wa Kenya ona mahinda ta maya ma thiguku ni maroiga gutire thiguku mekuria ina kiene tondu ni mararora makona maundu mothe nikuritoha marituhite ya Kenya ingi muthenya wa mothe ni mararia makoiga he maundu mekaga matangihota gwika Kenya matirahota gwikinyiria maundu matuire mekaga koguo nikiona ingi maroiga thiguku ino mekuhorera oro uguo mbeca cia kuhuruja na kuhakando ni undu wa maundu megi 2027 mbeca ici tingiaga no ririkana thirikari ni ikoretwo ikiuga mbeca cia githomo gutire tondu na mbeca ni kunyihio inyihitio aciari ni marerwo mehariririe gucoka mihuko kwambiriria mweri wa Januari nigetha makorwo makirira githomo gia ciana ciao no mbeca cia uhuruji itiraga bururi-ini uyu mwaka muthiru hindi ira twena matata ma Gen Z. President William Ruto na giki ni kironeka ni kiundu ekite nigetha bange muingi ni oigite ati matacokia kana hena matacokia nireire marioigaga ni makunyihia witangi wa mbeca cia muingi undume President Ruto oigite ni ati ni ekunyihia atari yake ni oigite ni ekumanyihia na gikiro gia 50% oigite atari yake ni ekumanyihia na gikiro kia nuthu no maya makoneka mari o maheni President ona ti atari anyihirie uria oigite ni atari ongereire kuma hindi iyo ni ongereire murio wa Oburu Odinga murio wake witagwo Jaoko agicoka akiongerera makao mutu wake moganiriria na kihiri kiria kiari kia atari hindi o Gen Z moimite mwambururuko kwari na atari matanyihire 17 muthenya wa mothe President William Ruto ena advisors 20 uririkane mwai wa Kibaki President wekite maundu maria tuturaga tuganaga muthenya wa mothe ari na atari atatu peke yake President William Ruto ena kibao uririkane advisor aya ni mbeca marihagwo nyingi muno marihagwo mishara hakuite ya minister aya ni andu mahuthagira mbeca muno mena wabici mena mishara yo ndagweta mena ngari na ti ngari oro uguo na manage mage na aruti wira aria makarogwo makimatungata uguo hindi uraigwa advisor ni 20 ni kuga ni ta twina ministers acio 20 na twina advisors ya mena mishara gikirota kia minister o agitacio uhoro wa kunyihia mbeca kuoguo gukoneka ndwari uhoro wa mamario maheni maria mahenagio nigetha andu macoke gutuika ni mabangwo mahorere President hindi yo akianirira maundu maya ni oigite gutire abitha wa thirikari uri thiaga harambe ona akiuga attorney general ihenya ni guthondeka watho wa kuromboia maundu megi uria abitha wa thirikari arionekaga agithie harambe-ini maundu megi micango na maundu ma witangi wa mbeca thiini wa harambe maundu maya ni maririirio no ngathiti iro roiga ona maya ni maroneka mari maheni mangi riu kanitha-ini ni kurathio na mamilioni na thaa icio gutirarutwo mbeca nyinyi kurarutwo milioni 20 mihothire ya tene yarutagwo ya milioni 1 milioni 2 iyo ni yathirire thaa icio go mihothi na ruto ya milioni 20 Jesus wina ni kwambiriirie kuhodwo gukihodwo ciringi milioni kibao thutha wa kiumia kimwe President agithie IC fellowship annex kule mwana wa Eldoret akihodha kibao kingi no agicoka akiuga ni agacokaniriria aratake nigetha akorwo agiteithiriria maundu megie wa kanitha wa kanitha ucio kuririkana he kanitha ungi oigite ati ni agacoka na ciringi milioni 100 cia guteithiriria waki wa kanitha ono riu kule mwana wa Vihiga African Divine Church President agithie akihodha ciringi milioni 50 na ica ikwe kule mwana wa Gatondo North arahodha ciringi milioni 57 uririkane mushara wa President arihagwo mushara wa kindu ciringi milioni 1.5 uguo ta kure mwana wa Gatondo North korone mushara President arahothete mushara wake arahothete mushara wa makiria ma miaka 3 uguo haha no mundu toye maundu ungiuka gwiciria ti mbeca cia muingi ira itango tondu mbeca cia mushara itingikigana ona muhothi kana harambe mwathiaga kana mbeca iria ikoretwo ikiheanwo itingigana ona itingigana ni mushara wake wa mwaka ona mwaka wi wothe no ririkane uyu ni bururi uria bado aciari marerwo gutire mbeca cia githomo uyu ni bururi wina mbeca ici ciothe cia gwitanga na aciari no marerwo maundu ma githomo makorwo makihariria wega tondu gwahota gukorwo na nditi tugikinya mweri-ini wa Januari ciringi ici ndagweta bilioni 4.5 hena mbeca cia mishara ya aruti a wira kule thingira-ini wa Iregi hau nima no tanamba kuheo ng'ano cia mishara kunatuika ati ciringi bilioni 3.1 hari mbeca icio ndagweta 4.5 billion ati ni mbeca ireretwo ni mbeca ihuthikite na other expenses no na muno Dr. Nyakango uria ni controller wa budget ya roiga ciringi milioni 689 na kenda turuma 8 no cihuthikite na mishara mbeca icio ingi ciothe ni kuinirwo cineirwo nyimbo ihinda-ini riu gatheti ni roiga kana gatariria uria President William Ruto atarakoma akibanga mibango yake ya 2027 President ni akoretwo akihuthira kanya gothe ona nigetha akorwo akiikia mbere gi siasa na nikio akoretwo agithie nginya magongona ma kinduire ma ndurire itiganite nionekanite magongona-ini ta maya kundu gutiganite oho keheri kia andu na aya ni andu makiri ni makoretwo magitwarwo kure thingira-ini wa Iregi na guku ni kuo mbeca ikoretwo igithirira tondu na gukoretwo na mithefara ya andu matinyihire 10,000 kurikana ari muhindira mathiete mari ari mu 10,000 no
maundu wothe hari aria mathiete mari ngiri 10 akiinuka ainukite na mbeca bari na nokio gutari mbeca cia gwika maundu maria mabati gukorwo magikwo ma maendeleo nikio gutari na mbeca cia mitaratara ya bata ta mitaratara ya githomo tondu andu mathingira-ini wa Iregi ona mari andu ngiri 10 marainuka na mundu ciringi ngiri 10 muthenya wa ira president ni aretete nduriri cia andu aria metagwo minorities aya nao ni maretetwo kuria thingira-ini wa Iregi ni kurari na andu kuma kundu gutiganite kurari na andu kuma ta kuria mwena wa Lamu angi maroimite Moyale ona angi maroimite kuria mwena wa Turukana aya oririkane andu mangirahotire guka rucini ruru aya matirari andu akoroka watara kuria maroimaga ni kundu kuraihu muno ndungitara ati mundu wa Lamu kana mundu wa Moyale ni kuroka ararokete thingira-ini wa Iregi yaca ndeto iroiga aya ni andu marokite kurara maratinda na ningi maracoka mararara no gatheti ino roiga andu aya matirari na wasiwasi ona matirari na maundu megi thina wa mbeca ciao ciothe cia thabari mbeca cia utindo na mbeca cia urari ici ciothe ni mbeca thirikari irarihite kana ni ngarama iraoetwo ni thirikari gutikiuikaine ni mbeca cigana no nginya ikorwo ni mamilioni magana ma mbeca tondu kiheri kia andu kirari kinene na aya ni andu megwikorwo makinengerwo mbeca cia thabari na mbeca cia utindo na mbeca cia uraro na oho president nigetha wega riu ni ararihira mamilioni ma mbeca thiini wa TV nigetha akorwo akionanio imwe kwa imwe maundu maya mothe makohithanio na ithurano cia mwaka wa 2027 haha ona ti session ya thirikari ya KBC ikoretwo ikirihwo session ingi itari cia thirikari maundu maya mothe megie wuitangi wa mbeca ni maundu maratario ne gatheti na The Standard giukane toguthie na mbere na kumurika maria me gatheti-ini ino no ekenyambe ndithie ndenda gukwira horo wa High Peak Schools thukuru wikuri muno wa Nakuru County thukuru wikirire mathomo no gekirira maundu megie mitugo mena January intake thini wa irathi cia ECD na kuma grade ya mbere nginyagia grade 9 ni mari na maundu megie mathako no riu ni maruguretie High Peak Senior School ya guteithiriria arutwo aria megwikora magithie senior school nigetha maundu maya makorwo me mahuthu mweri 30 mweri wa December ni magakorwo mena senior school open day aciari ni metetwo makero magakua ciana ciao na makue moimirira makegeni wa KJSEA macerere campus yao kuri mwana wa Naivasha barabara-ini ya Maema hiyo kana hore thimo namba ni 0728 040 883 Mama Kanana nyenderia mutu Bengano faster Mathe kawaida Ala kare ucio moigaga ne thiri ni mutu uyu wa nice uria wi 100% extra premium we ndukahenio na nduga confuse wo bei yaguo ithe biũ nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ mutu uria wi 100% original extra premium ukuheaga extra carbohydrates vitamins na energy naguo mutu wa nice extra ngano ukubeaga mandathi geki na sabasi njoro na ciecama naguo mucere uria utongoretie bũrũri-inĩ ni nice pure pshori kuma nice rice millers mwea nice na nice extra Wanjindani ni mwihariria guthie kuona cucu ai nikiithe Wanjindani nduhorere we wi sawa nie ndiharirie muno umuthe turaria rwimbo mithurege ndare na ndukariganirwo no turirugama tuongerere magutai niki Wanjindani uramaka ngari ino yakwa ndiramikirire Exilium kuma gwa Total Energies Exilium ikuhotithagia guthie thabari ndaya na rita o imwe tu nayo engine yaku igakorwo ibaciriirwo o wega na kai hau mbere huthira Exilium umuthe maguta maria marahe ngari yaku kilomita makiria thura Exilium kuma Total Energies maguta ma gikiro kia iguru na maraonekana fetor-ini iyo ĩ hakuhĩ nawe na thogora mubacĩrĩre kameme kau muingi tugithathaũra magathĩti Aya nindacokereria tugithi na mbere na guthorima maria me gatheti ino ya The Standard no ririkane mambura-ini maya ma thigu kuvegia Equity Bank igwikorwo iri hamwe nawe maundu ma shopping ni mahuthite tondu waingira either supermarket kana kinyurio-ini kia maguta we urabatara kugura kiria wagura ucoke urihe ukihuthira kadi yaku ya Equity gutire kindu kingi ukuongererwo ni undu wa kurihira indo icio wagura na kadi ya Equity na njira nguhi ukuriha kiria wagura kuhuthira kadi ya Equity maundu-ini megi marihi undu ucio ndurongererwo kindu kana ni free kuhuthira kadi yaku gicoka gatheti-ini ino ya The Standard riu igoti inene ria Nyairobi ni rieheretie mukana wa magathiririo ma uruti wa mahu ma thibitari ya Mari Stops
reke ndarĩrie haha wega kweherio kwa mĩkana nĩ kuga atĩ rĩu thibitarĩ ũyũ wĩtagwo wa Mari Stopes no wĩkĩrage matangatho ma kũgathĩrĩria ndeto ĩno ya ũruti wa mahu jaji wa igoti nĩ wĩtagwo Chacha Mwita akĩheria mũkana ũyũ ũrĩa ũrarĩ ho wĩgiĩ matangatho ma ũruti wa mahu ma thibitarĩ ĩno aroigĩte atĩ kanjũ ya mandagĩtarĩ ĩretagwo KMPDC na rũhonge rwa Film Classification Board atĩ itirĩ na hinya wa kũgiria thibitarĩ ũyũ wa Mari Stopes ũgathĩrĩrie ũrĩa ũĩ ũhoro ũyũ wa ũruti wa mahu arĩa marathiĩte igoti-inĩ maroiga atĩ atumia na airĩtu mabatiĩ gũkorwo makĩheo wĩyathi na mabatiĩ gũkorwo makĩheo ũtungata mwega wa kũruta mahu na magacoka magateta mũno makoiga airĩtu magana nĩ marathiaga thibitarĩ ũyũ wa Mari Stopes kũruta mahu magacoka magacokithio hĩndĩ ĩno kũrarĩ na mũkana ũguo magacoka makoiga airĩtu arĩa marekoraga me ũgwati-inĩ wĩgiĩ kũruta mahu tondũ mangĩkorwo matikũrutwo mahu nĩ thibitarĩ ũyũ atĩ marathiaga kũruta mahu na njĩra ĩrĩa ĩngĩrwo ti njĩra yagĩrĩire nĩ njĩra ũgwati rĩu aya nĩ maroiga Mari Stopes ĩrekwo ĩrute mahu kũruta na ĩrekwo ĩtangathe na ĩgathĩrĩrie ũrĩa yũĩ kũruta mahu ĩno nĩ thibitarĩ ĩkoretwo bũrũri-inĩ na honge 23 magĩkĩrĩrwo mĩkana ĩno kũratuĩka makinyĩte handũ mekagĩra matangatho maya ma ũruti wa mahu nginya rĩndiũ-inĩ nĩ mekagĩra matangatho maya na nĩkĩo macokire kũgathĩkĩrwo mũkana ũyũ mwaka wa 2018 ũyũ nĩ cira wa gũkĩrĩra mũkana ũyũ wa gũtangatha ũruti wa mahu ũrĩa wambĩkĩrwo mwaka ũcio wa 2018 rĩu igoti rĩkoiga aya nĩ marekwo matangathe ũrĩa me njorua cia maũndũ macio ndagweta ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard na tũrĩ o hau ngakũririkania ũhoro wa Kidani Mabati hĩndĩ ĩno ũgũrĩte mabati nao magagĩkwĩra asante magakwenderia thigũkũ njega no nĩ ũndũ wa gwĩkorwo nĩ ũrũgamĩte na kambuni ĩno ya Kidani Mabati nĩ marakũhe discount nginyagia o mweri 23 mweri wa December na wathiĩ kũgũra mabati ũkaheo gift hamper no ningĩ ona wagũra mabati ũkareherwo mabati nginyagia o gwaku mũciĩ ũngĩenda kũmarĩria namba ya thimũ nĩ 0709118300 ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno rĩu DPP nĩerĩte DCC kĩjokere rĩu DPP nĩerĩte DCI athuthuria na ihenya gĩkuũ kĩa mũini wĩtagwo Betty Bayo na riboti ĩno coke neanwo thutha wa thikũ mũgwanja nyina wa Bayo wĩtagwo Joyce Wairi Mũmbũgwa nĩwe wambĩkĩte ihoya rĩrĩ na koiga gĩkuũ kĩa mwarĩ wake gĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩthuthurio tondũ ndarĩ akorwo arĩ mũrwaru na marũa-inĩ make Wairi maroiga atĩ mena mwĩkũyũ Bayo no okorwo nĩ kũragwo oragirwo marũa maroiga atĩ hena mwĩkũyũ wa an evil hand kana kĩũndũ gĩkĩ gĩa kuga he kĩũndũ gĩathire gĩtarĩ gĩa kawaida ona nĩ aroiga ndarĩ aigua ndwari ya Bayo tiga noro ũguo gwacokire gũkĩrwo atĩ Bayo atĩ akuire nĩ cancer ya thakame aroiga ndarĩ akorwo na history ya ndwari ona ndarĩ aigua maũndũ megiĩ mũrimũ wa mwana wake no aroiga atĩ mwarĩ wake athikirwo ihenya tarĩ kumbĩkwo na ageciria maya nĩ maũndũ mekirwo nĩgetha ũira ũcoke ũtuĩke nĩ wahithwo na aroiga ona ndarĩ aneo ndũmĩrĩri cia ndwari ya Bayo ona kana riboti ya postmortem rĩu ndeto ĩno nĩ ĩthiĩte gĩkĩro kĩngĩ DPP aroiga DCI eke ũthuthuria na riboti ĩcoke ĩneanwo thutha wa thikũ mũgwanja ngĩũka kũrĩkĩrĩria na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard muthenya wa mothe nĩ gwarutwo makĩria ma mirioni ĩmwe arĩa marekire igeranio cia KJC megũgĩkorwo makĩmenya thukuru ũrĩa megũgĩtwarwo gũthoma gĩthomo kĩao gĩa senior school arutwo nao megũcoka maheo kahinda ga thikũ mũgwanja kwambĩrĩria mweri 23 nĩgetha makorwo magĩcenjia thukuru angĩgĩkorwo mwana nĩ ekũigua thukuru ĩrĩa etĩtwo ndio arenda kana hihi ona pathway ĩrĩa aroretio ti kuo gacĩra karĩa angĩkorwo akĩenda kũrora nĩ megũgĩkorwo na kahinda ga thikũ mũgwanja gwĩka ũguo arutwo arĩa marekĩte wega mũno igeranio ici nĩ megũthiĩ thukuru iria mathurĩte koguo acio nĩ megũgĩkorwo na kanya ga gũthiĩ o kũrĩa methurĩire na mũrutwo ũrĩa wothe ũrĩkĩtie number 1 thĩinĩ wa sub county egũthiĩ thukuru iria ciĩtagwo ciĩtagwo national school thaa icio ũguo iretwo cluster 1 ministry ĩkĩamũrania ũhoro ũyũ wa arutwo mathukuru marĩa megũgĩkorwo makĩrora ĩrahũthĩra formula tene ya kamĩtĩ ya ũgai wa kĩgĩna kamĩtĩ ĩtagwo CRA ĩno nĩ kamĩtĩ ĩroraga maũndũ megiĩ ũingĩ wa andũ ĩkarora maũndũ ma ikĩro cia ũkĩa poverty levels wariĩ wa kaunti maũndũ ta macio o ta marĩa makorwo makĩhũthĩrwo nĩ kamĩtĩ ya CRA no tũrĩ o hau kwĩna ngucanio ndũrũ na kwĩna ngucanio njũru mũno gatagatĩ ka arimũ na kamĩtĩ ya TSC ciĩgiĩ ciĩranĩro cia arimũ ici nĩ ciĩranĩro iria merĩga kũheo nĩ President William Ruto hĩndĩ marĩ kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi nĩ kũrarĩ na mũcemanio wa thikũ igĩrĩ wa kamĩtĩ ya TSC na KUPPET no mũcemanio ũcio kũratuĩka ũrathirire na ngucanio ũrathirire gũtarĩ na njĩra ona ndũnamenyeka ũrathirire atĩa KUPPET nĩ ĩrarĩ na mang'ũrĩ ĩkiuga TSC na thirikari nĩ arimũ makoretwo makĩhenia na makoiga ciĩranĩro iria merĩirwo ciĩgiĩ maũndũ ma promotion na maũndũ marĩa mangĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa arimũ mathiĩte kũrĩa State House atĩ nĩ mamenyete ciĩranĩro icio ciarĩ maheni matheri President nĩ acemanĩtie na arimũ 10,000 kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi na hĩndĩ ĩyo nĩguo gwatuĩkĩte atĩ mathĩna mothe ma arimũ nĩ mathira hĩndĩ ĩyo arimũ noguo macokete makĩrĩrwo 20% ya nyũmba cia gĩthirikari makerwo nĩo mekũheo magĩcoka makĩrĩrwo promotion na President oigĩte arimũ 50,000 marĩheagwo promotions oro mwaka akiuga maũndũ macio ma promotions nĩ egũgĩkorwo akĩmekĩrĩra makĩria ma ciringi bilioni 2 rĩu arimũ nĩ maroiga atĩ nĩ monete ciĩranĩro icio
macio mereirwo ati ni hot air muno ona kuma hindeo mereirwo ati no gutungata wa tene wa insurance wa urigiti wacokire guthira magicoka othe magikio thiini wa SHA gaka kaundu ga gwikio thiini wa SHA ni kaundu gakoretwo gakimagagia muno maroiga twereirwo maundu manene thingira-ini wa Iregi ati ni hot air riu makera kamiti ya TSC inyu ni muratuhenia no uririkane arimu nio mari kuria thingira-ini wa Iregi aicoka makirirwo maundu macio mothe makirirwo 20% ya nyumba cia thirikari maundu macio magatario ni ngatheti ya The Standard ngatheti ya Daily Nation. President William Ruto no watwereirie kioneki ati thirikari ni gwikorwo igithiururuka bururi-ini gia industrial parks na akiuga giki ni kio gigwikorwo kiri kiundu gia guthondeka mawira mubango uyu ugicoka gutuika ni wa ciringi bilioni 23 ni miaka itatu riu no mibango no nirikitie kumeria ciringi bilioni 5 no manyamo maria makitwo ni manyamo oro uguo gutari na umithio kana kiria ngatheti ono reta white elephant ni kiundu kimenetie mbeca giacoka giikarite oro uguo tareke gutaririe. President Ruto no mwene watwirite ati ni amenya kihonia gia thina wa mawira bururi-ini wa Kenya akiuga anja ya mathina maria makoretwo meho ma kwaga wira ni waki wa industrial parks ni getha andu makorwo makiona gwa kurutira wira ino igicoka gutuika ati ni acugio muno negerwo ni project nene thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza na mubango uyu ugicoka gutuika gutongorio ni Moses Kuria hindi iyo no wari minister wa wonjoria. Moses Kuria hindi iyo ni acokire guthiururuka bururi hakwi wothe na thiaga akiruguria waki wa nyamo ici cigwitwo industrial parks nyamo igicoka gutuika ni igiakwo na igiakwo no ngatheti rurega ni miaka itatu riu na ngomakie gutire industrial park one emwe uguo takara iri arika ciothe ni ciegege ciothe ni iferi tari ciarika kuringana na riboti irutitwo ni PBO ni Parliamentary Budget Office. Riboti iroiga ati kaunti 13 itiri ciambia project ici koguo icio ni kaunti 13 itiri ciambiriria kaunti icio ingi 16 ni ciambiririe no project ni ciegege irugamite oro uguo na tindeku ikinyite gikiro gitakirite 30%. Ici ni kaunti hamwe na ya Murang'a, Mombasa, Nyeri, Nakuru, Nyandarua, Laikipia, Kajiado, Siaya na ingi irataririo ni ngatheti ino. Kaunti 14 peke yake nicio ikinyitie miako ino gikiro gia 50%. O kaunti yari itirira ciringi milioni 250 kuri project yayo nayo thirikari nene icokio roho itirire ciringi milioni makiria 250 icio ni ciringi bilioni 2.5 nginyagia muthenya wa muthi. Project ici ni imenetio ciringi bilioni 5 na project ici irugamite oro uguo ceni no riu ningi ni kurerwo ona project ici nigetha ikorwo hihi githi na be na kurikirira na kumeria mbeca ingi ni gucoka gwitirirwo mbeca makiria ikirite ciringi bilioni 4 kuria mene igite county ciothe Indo no igite ati county ciothe ni gukorwo na industrial parks na agicoka atarikitie wira uyu akirutwo ministry ya trade agitwarwo ministry ya utungata wa muingi no thutha-ini agicoka akifutwo agituika advisor riu na kuria ndari thiini wa thirikari. Governors nao ni maroiga kana mana gweta hau kabere makoiga ici ni projects cia thukirio ni thirikari tondu thirikari no kuruguria ati ona ndiacitumagira mbeca maundu macio mothe ni maundu me ngatheti-ini rucini ruru niguo kuri